Kumana na mendekithia maria mari riboti-ini ya ruhonge rwa ukinyanĩria rwa CA, kambuni ya Safaricom ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa Akenya nĩ yathĩtwo gwĩtĩkĩria kambuni iria ingĩ kũhũthĩra mĩtambo yayo kaunti-inĩ mũgwanja, ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo na njĩra nene. Dominance is a legal finding, so that should have been, in our view, the domain of the competition authority, not the communications authority, and then to ask the competition authority if this dominance exists. And we think it's undesirable. How should we cure it, and what kind of regulatory methods and instruments we should use? Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrora ũtonga wa bũrũri rwa IES Kwame Owino, kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ riboti ona ĩmwe yonanĩtie ciĩranĩro itarĩ na kĩhoto kuma kũrĩ Safaricom, na ũguo gũthing'ĩrĩria kambuni ĩno na njĩra ici nĩ gũkũhotomia ũthii wa na mbere. Owino akĩũria kũgĩa na waranĩria gatagatĩ ka honge ciothe. The regulatory methods of compulsion, sharing of infrastructure and price controls are very old instruments of the 20th century for the 21st century industry. We don't think they will work. Onarĩo rĩendekithia rĩa hau kabere rĩa kwenda kũgayania kambuni ya Safaricom kũringana na honge ta ũhũthĩri wa thimũ na rũhonge rwa gũtũma mbeca rwa M-Pesa nĩ rĩrutĩtwo mahĩtia rĩkĩrĩkana kuna kĩhoto gĩa Safaricom harĩ kũgacĩrithia ũhũthĩri wayo harĩ Akenya. The purpose of competition is not to make sure that if you have 4 farms, each of them has 25% market share. No, it is to ensure that at any one time, they concentrate on providing the best service to their consumers so that they can compete for the market and for the value that you and I are prepared to provide. Kambuni ya Safaricom nĩyo ĩtongoretie harĩ namba ya ahũthĩri bũrũri-inĩ, ĩrũmĩrĩirwo nĩ kambuni cia Telcom na kambuni ya Airtel. Handũ-inĩ ha mĩthaũnjũri ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.